Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Todo Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na mero riri ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anaki aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ninge twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
agĩtuĩka mũtongoria kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩoneri, Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩganĩte na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkũ studio, nĩ ũmamenyereire Mwathani na ũkamarĩithia. Matihũgũkĩte mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, indo ciao maticiroretie kũndũ kũngĩ, gũkirĩrĩria kwao nĩ kuonekete, mwĩhoko wao ndũrĩte na matiũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngakena nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngatheria kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga ũgatũthikĩrĩria na ũgatũcokeria mahoya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio wĩ ũtũririkanĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa hwaĩ-inĩ gũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Nĩ tũgereire mĩaki-inĩ na ndũrekete ĩtũcine, nĩ tũgerete maruo-inĩ na ndũrekete matũnyitũkie tũriganĩrwo nĩ ũtugi waku. Nĩ tũgerete kĩnyararo-inĩ no ũgatũheithia gĩtĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ ũtũnyitĩte guoko maũndũ-inĩ maingĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Kũrĩ makoretwo marĩ arwaru na nĩ ũmahonetie,
kuri makoretwo na ruo na nio mehereirie ruo ni thengio ni mawira maria njiguite ni thengio ni mawiko maku Ngai ndacokia ngatho ni tondu uria andu aya manyitireire wira waku turo maririkanite na tondu ni uri tha muriithi mwega turo tuiguireire tha twarana na ithuĩ muthenya wa mũthĩ mahoinĩ ma hwainĩ nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke marĩtwa maitũ mage no rĩtwa rĩaku rĩonekane ke marĩtwa maitũ mage igweta no rĩaku rĩtũre rĩrĩ igweta Ngai wakwa mwathani wakwa twarana hamwe na ithuĩ no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngoro
ndĩragia ndĩhũraga na thutha ngarigwo maithori makwa ndamateangaga nĩkĩ. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ our Bishop Reverend Rachel, na Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai amũhotanĩre arĩ o harĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoya ithenya rĩrĩ rĩa kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa kuma o rĩrĩa twarĩ kũrĩa Mtwapa, nĩ twathire na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũtũmĩte na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũheire, na tũgĩgĩcoka despite challenges iria twagereire thĩinĩ wacio arĩa twarĩ kuo, no tuonire hinya wa Ngai na tũkĩona ũhotani wa Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete gũkirĩrĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega gũkirĩrĩria. Thutha ũcio nĩ tũcokete tũgakorwo twĩna mahoya gũkũ Njatha-inĩ ma 7 days na mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoretwo na gĩkeno nĩ tondũ waku we wamũkĩre ngatho icio na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ witũ niĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra wake. Ruo rũtiagaga rũgendo-inĩ, no ndũkanakue ũrĩa ũrakũreherera ruo. Thĩna ndwagaga rũgendo-inĩ, no ndũkanaritũhĩrwo nĩ rũgendo ona thĩna woneka. Gũcambio, kũrumwo, kũigĩrĩrwo igenyo, icio ciothe nĩ irio ciaku na nĩ irio ciakwa. Ĩyo nĩ dining table ya mũgendi o wothe ũrorete mũciĩ wa matu-inĩ. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Tũrakorwo na mahoya gũkũ Njatha-inĩ na tũrakorwo no tũranyitanĩra nawe na tũgatwarana wega, na hĩndĩ ĩyo twĩ mahoya mawĩra mararĩ maingĩ mũno, no Ngai witũ no atũhotanĩire na tũgagĩkorwo nĩ tũrendeka twĩna Reverend Rachel, na nĩ handũ tangĩhota gũtiganĩria. No andũ arĩa tũratigagĩra makaruta wĩra mwega, pastors arĩa twanyitanĩire nao, arĩa Ngai ohorire, na tũkoiga nĩ ngatho. Oho no twakorirwo na wĩra wakwa Pastor Dan na tũkĩũruta ũrĩa Ngai witũ atũhotithirie. Na ndũkanende gũtĩĩo nĩ mũndũ, ruta wĩra ũtĩĩo nĩ Ngai. Ndũkanende kwĩgirithania na mũndũ nĩgetha agũtĩĩe kana agũtambũre, ruta wĩra ũrathimwo nĩ Ngai. Ũguo tũgĩkorwo mawĩra macio mothe nĩ twanyitanĩra namo, na ngakena nĩ tondũ waku, gũkirĩrĩria gwaku, gweterera gwaku, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ciĩko iria mwĩkaga nĩ cingegagia mũno na ikangenia. Nĩ kũrĩ mandũmire na ngĩkinyia riboti ũrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ manjĩhokagĩra indo ciao makanjĩra ũkona nona na ndigayaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũnjĩhokeire ngoro yaku na ũkanjĩhokera ciringi yaku ũndũme handũ nayo, ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Na nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũranjĩhoka na mbeca ciake. Mũndũ ũcio nĩ akwĩhokagĩra nginya meciria make, nĩ akwĩhokagĩra nginya ngoro yake, na ngakenio nĩ ũndũ ũcio mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, no tũgũthiĩ na mbere na kumagaria injiri na kiugo kĩa Ngai, na ndũkanende gũkora maũndũ mothe me mega. Handũ harĩa Ngai arĩ, ndaimono nĩ igeragia gwathana.
handu haria Jesu witũ arĩ, we atigage kawega atekumakio nĩ arĩa mekũrakara, atekumakio nĩ arĩa mekũigua ũru, na atekumakio nĩ arĩa mekũgĩa na thĩna wega-inĩ ũcio. Kũrumwo, gũcambio, kũigĩrĩrwo igenyo, icio nĩ irio citũ na nĩ tũcikenagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa wendete kũrĩa gĩtakũnogagia. Ngoro yaku kĩrĩa yendete kũrĩa gĩtakũnogagia, ona ndũngĩirio ngoro nĩkĩo. Ũguo na ithuĩ tondũ twendete ũtungata ndũgũtũnogia na tũtikũirio ngoro nĩguo. Na no tũkoretwo na ageni, ta Sunday nĩ twacereirwo nĩ ageni akuma kũrĩa Texas, Ruthu Kĩnyua yokire na mũrata, Beatrice kuma Jeremani, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Ruthu Kĩnyua nĩ anginyĩirie ngeithi cia Margaret Gatua, ũguo ngeithi ciaku nĩ ndanyitire Margaret, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mokaga magoka gũtũng'etia nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ na tũkagoca Ngai mũno na tũgetĩkia Ngai mũno na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkarore ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo mitandao-inĩ. Rĩu korwo twĩ kanitha ingĩakwĩra tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ndũgathikĩrĩrie, ndũkarore ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo mitandao-inĩ. Ndũkarore andũ arĩa maranĩkwo, maũndũ marĩa mararutũrũrwo nĩ mahoya maku. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, gũtekũmakania ũrĩa intaneti ĩkuga, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩkuga. No hĩndĩ ya waganu yakinya mũthia, Ngai airio ngoro nĩ waganu waku, nĩ akinyio mũthia nĩ waganu waku. Ngai angĩirio ngoro nĩ ũragani waku, nĩ ũmaraya waku, ihiko cia arũme kwa arũme, ndũkagie andũ matinde atĩ magĩkũhoera, ndũgatinde ũgĩthĩnia nginya kanitha wa Ngai. Tondũ rĩrĩa ũraingĩraga ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ũrarĩ wiki, rĩrĩa ũraingĩraga waganu-inĩ ũraingĩraga ũrĩ wiki, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩkorwo nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra, rekei Ngai arute wĩra. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria kanitha, rekei Ngai atherie kanitha, tondũ nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Na ndũkaigue thĩna nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, marĩa ũrona, marĩa ũraigua, ona matigatũme ũhũre kanua kana ũkirikuge ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũmirwo mũgũnda-inĩ. Andũ arĩa mamuoneire haraihu, kiugo kĩa Ngai kiugaga, yũrĩa mũndũ ũrĩa ũkagaya mũgũnda ũyũ. Thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Mariko, thĩinĩ wa Luka na Johana. No Johana arĩtie ũndũ ũcio na njĩra thĩinĩ hanini, no yonekaga tarĩ yo njĩra nja hanini, atĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai nĩ tũmũnyitei tũmũrage. Nĩkĩ? Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩaingĩrirwo nĩ ũiru nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai thĩinĩ wa mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ kũnenehagĩra meciria makwa mũno, ndona kĩrĩndĩ gĩtikwendagĩra maũndũ mega, thĩ ndĩkwendagĩra maũndũ mega. No ndona mwene mũgũnda agĩtũma mũriũ arĩ na mwĩhoko na mũriũ, arĩ na gĩkeno na mũriũ,
arĩ na mwĩhoko ti ũrĩa nĩ egũthiĩ arũthĩrĩrie mũgũnda ũrĩa ũhana, no kĩeke maũndũ manene na njokerie riboti ũrĩa yagĩrĩire. No kĩrĩndĩ gĩkĩgĩa thĩna na gĩkĩgĩa na ũiru nĩ tondũ wa san ya mwene mũgũnda. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ ihinda rĩrĩa tũrĩ ndaranyũrũrio. Na ndũkamakio nĩ andũ arĩa makoragwo magĩgũthirite, ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũkiragia makwĩraga ndũkarie nĩgetha ndũkoragwo, ndũkanamakio kwanja nĩ kũragwo, na ndũkanamakio nĩ kĩninwo. Makio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kana nĩ kĩgocithagia mwene mũgũnda. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩtĩithagia mwene mũgũnda. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩgocithagia Ngai ũrĩa we. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩanagĩrĩra na gĩkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Okorwo kĩanagĩrĩra ũragani rĩ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũragwo no ũkũragwo. Okorwo kĩanagĩrĩra ũmaraya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwanĩkwo no ũkwanĩkwo. Okorwo kĩanagĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme rĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩkwanĩrĩrwo na nĩ gĩkuma, tondũ andũ acio kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao nĩ ũragani, makiuga ũrĩa mwene mũgũnda, mũriũ wa mwene mũgũnda nĩoka. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao nĩ kĩ? Nĩ ũiru, nĩ ũragani na nĩ waganu wa mĩthemba mĩingĩ. We kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩ? Nĩ ũragani, nĩ waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na twĩrĩte Ngai arutũrũre andũ aya na manĩke, ona hunjia na inyie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, twenda kũmakũrana. Shaitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa, erorere gatũrũmi ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Niĩ ndirabatara indo cianyu, ndirabatara ũtonga wanyu, ndirabatara ngumo yanyu, ndirĩ kĩndũ gĩaku ndirabatara. Andũ acio marĩ thĩinĩ wa mũgũnda, kwarĩ matunda marĩ mũgũnda-inĩ, kwarĩ ngano yarĩ mũgũnda-inĩ, kwarĩ mĩmera yarĩ mĩgũnda-inĩ, no mona mwene camba agĩũka, makiuga ũrĩa nĩwe ũgatuĩka mũgai. Kĩrĩa mwene mũgũnda ahete nĩ kĩnjiganĩte, na kĩrĩa Ngai witũ ahete na akũhete nĩ gĩkũigane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ene mũgũnda arĩa marĩmaga mũgũnda, arĩa marĩ andĩke, nĩ wĩra wa ũiru wa matũragia kũu, nĩ wĩra wa ũragani wa matũragia kũu. No ihinda rĩa kũrutũrũrwo mũgũnda no moigaga mbu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũrĩa twendete arotũrĩithia na tũmenyerere. Menya we wĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai, ikara ũrĩa Ngai atariĩ. Menya we wĩ mũgũnda-inĩ wa Jehova, ikara ũrĩa Jehova arenda. Menya we wĩ mũgũnda wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya, ikara ũrĩa mwene hinya arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ arĩa mehokeirwo aruti wĩra wa mũgũnda, mona mũriũ wa mwene mũgũnda agĩũka, monire mwĩtĩo thĩinĩ wake, makĩona kwĩganithia thĩinĩ wake, makĩona ũtonga mũnene thĩinĩ wake, makĩmũiguĩra ũiru. Ũguo mũgũnda-inĩ twĩkuo ithuothe, Bwana asifiwe sana, no nĩ kũrĩ maiyũrĩtwo nĩ waganu, kũrĩ maiyũrĩtwo nĩ ũiru, kũrĩ maiyũrĩtwo nĩ ngarari, kũrĩ maiyũrĩtwo nĩ waganu, na mĩgũnda-inĩ ĩrĩa maraganĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ ya Ngai witũ. Shaitani ndarĩ kĩndũ arĩ gĩake. Ndaimono icio marambararia gũtirĩ kĩndũ irĩ. Nĩ tũronire Blanzil makĩmũkũ Ngai, na nĩ twarĩirie ũhoro ũcio nĩ our Bishop Reverend Rachel. Thutha wa ndagĩka nyinyi ũgakora andũ acio nĩ kũringaringa mararingaringa nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkire. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrakwĩra maũndũ marĩa marĩ kuo matigagũkue, magirie ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, magirie ũtue matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ Benedicta Ndegwa,
Reke tũrore hanini tu tutanaingira thĩinĩ wa kũguũrio. Nĩ arauga nĩkĩ Mathayo 21 kwambĩrĩria 33. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ithuĩ tũtigũthiĩ na ũrĩa mitandao ĩroiga, tũgũthiĩ na ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Tũtirĩtuĩragia ũhoro mitandao-inĩ, tũrĩtuĩragia ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Mathayo 21:33. Na nĩ ngatho nĩ gũkorwo Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai mũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Basi nĩyo twaheo nĩ ndungata ĩno ya Baba. Ta iguai ngerekano ĩngĩ. Kwarĩ mũndũ mwene mũciĩ wahandire mũgũnda wa mĩthabibũ, akĩũiriga na akĩenja ihihĩro rĩa thabibũ o kũu thĩinĩ, na agĩaka rũtara, akĩũkomborithia. Arĩmi agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwĩra Johana ataũrĩte na njĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ bũrũri ũngĩ, na hingo ya kũgetha maciaro yakuhĩrĩria, akĩrekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make. Na arĩmi acio makĩnyita ngombo ciake, makĩhũra ĩmwe na ingĩ makĩmĩũraga, ona ingĩ makĩmĩhũra na mahiga. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũtarĩrie hanini nĩgetha ũtaũkwo. Na nĩwamenya gũkũ tũtienyeraga. Ũngĩkona ndaikarĩra gati tũkĩthoma Biblia rĩ, twendaga gũthiĩ kahora. Mũgĩkũyũ igaga ihenya rĩa mũthuri rĩ, nĩ kwengea. Bwana asifiwe sana. Ndenda gũtarĩria ũhoro wa andũ aya atatũ hanini mũno, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithagia. Tathikĩrĩria. Hingo ya kũgetha maciaro yakuhĩrĩria, akĩrekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make. Nĩ ngerekano tũraheo nĩ thĩinĩ wa Mathayo 21:33. Na arĩmi acio wambe nyita hau, makĩnyita ngombo ciake, makĩhũra ĩmwe. Ngombo iria itũmĩtwo mũgũnda-inĩ nĩ irĩkũ? Tanyita arutani, tanyita anabii, tanyita ahunjia. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ makĩmĩũraga. Nĩ andũ igana moragĩirwo wĩra-inĩ ũyũ? Jesu Kristo nĩwe wambĩrĩirie kũragĩrwo wĩra-inĩ ũyũ, nĩoragĩirwo wĩra-inĩ ũyũ, nĩoragĩirwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Stefano nĩmahũragwo na mahiga wĩra-inĩ ũyũ. Andũ a Ngai a tene nĩmanyarirĩkaga. Ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ kĩraria ũhoro wa maandĩko ma anabii arĩa maherithĩkĩire mũgũnda-inĩ wa ũhonokio, arĩa mahonokeire mũgũnda-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na arĩa manyarirĩkĩire mũgũnda-inĩ ũcio. Tarora iteng'era rĩateng'eragwo nĩ Samueli hĩndĩ ya ũthamaki wa Saũlũ. Githĩ ti mũnabii wa Ngai? Githĩ ndarĩ mũgũnda ũrĩa nengeretwo arĩme wa Isiraeli kana arore? Tarora kũrĩa ndungata icio cia Ngai ciagereire. Ũcoke ũrore ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Makĩhũrwo na mahiga, angĩ makĩũragwo. Bwana asifiwe sana. Na kũhũrwo na mahiga rĩ kũminaga kũingatithio, nĩwaingatithio nĩweherio. Makĩgererio ruo-inĩ andũ aya Ngai. Na mũgũnda ũrĩa tũrĩ kuo, tũhetwo mũgũnda ũyũ ithuothe, no nĩtũingatithagio kuo nĩ andũ arĩa aganu. Andũ aingĩ arĩa honoku na arĩa marũgamĩte wega na matiretĩkĩra kwaria ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme tondũ ihĩtũkĩire thirikari-inĩ. Matikae kũmenwo nĩ thirikari, matikae gũkĩrĩrwo, matikae kuorotwo, kanitha ciao itikae kũhingwo, matingĩaria mũno. Ona mangĩaria rĩ, mekwaria na thimo, matikoneke ta moimĩra mbere. Roho wa guoya nĩ ndamwĩrire Saitani nĩ arekereirie roho wa guoya kũrĩ kĩgongona.
gutiri mundu ukuhota kurugama na ma, gutiri mundu ukuhota kugitira wira wa Ngai uria we, tondu roho wa guoya niguo wambite riu kuhandwo ikundi-ini cia andu aria metikitie. Mwathani arotuiguirira tha. Waigua mundu nioraganaga ri na nioikaine ri, ndungigweta ni undu wa guoya tondu wambire kuhandwo kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ri ithe witu. Andu aya ri ati na ingi makimiuraga na ingi makimihura na mahiga. Na arimi acio makinyita ngombo ciake makihura imwe. Haya, na ingi makimiuraga na ingi noigua, na ingi makimihura na mahiga. Ningi agicoka akirekia ngombo ingi nyingi kuri icio cia mbere, nao magiciika o uguo. Tareke turore uhoro wa haria Jesu Kristo atigiire kanitha. Jesu Kristo atigiire kanitha wi moko-ini ma aruto 12, akirekia ngombo nyingi o rimwe. Nu ucio woinirire atatihitio ni mundu, ni muruto uriku woinirire atatihitio ni muthamaki fulani? Kaini murenda kumirira ku ari na ri ithe witu? Kai turathoma uhoro wa Ngai uriku? Kai turaria witikio uriku? Uyu atakiri witikio ria watumwo ugagwo makanitha-ini? Uyu ni witikio wa kiugo kia Ngai kiria giatumire acio aingi matigirwo me gatutu, na aria mahonoketio, na aria maringiirwo cia makanitha kinene no kigia hinya, onao makiuragwo. Wakurugwo na nyungu akirugwo na nyungu. Bwana asifiwe sana. Wagutinangio na tho agithoma watho wa igongona agitinangio na tho. Waguthecirwo mutwe agitinangio mutwe. Wakwamba inamitie mutwe akiamba inamitie mutwe, tondu aruti wira a mugunda uyu kana githaka giki mena uiru na kiria gi thiini waku, na nĩ maramenya mugunda ni wa thoguo, nĩ maramenya mugunda ni wa Ngai ithe, nĩ maramenya mugunda ni waku, niwe wihokeirwo. Bwana asifiwe sana. Ariithi na arĩithio thino iyurite nduma, urathi ni warahukite, no gutire uria guo, gutire uria guo. Urathi uria guo andu ni merire mehia na mawaganu mao, andu ni merire mawihia na mawaganu mao. Bwana asifiwe sana. Tondu urathi wa Kenya warahukaga riria kwahana ta kwagĩa thigithigi. Wakwarahuka ni arahuke emenye netaũkwo, na witigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, witigithũkanie na mbara iria irĩ kuo. Ati andũ acio nĩ matũmirwo ngombo nyingĩ kũrĩ icio ciatũmĩtwo mbere, magĩciĩka o ũguo. Ithuĩ nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo nĩ Ngai, ka tũtũmĩtwo nĩ Ngai watũrĩe na tũnyue na tuone maũndũ mega na tũtĩĩo? Niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ thĩ, ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ athamaki, ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi na atumia na athuri, njĩtĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa mendete ũtonga wa thĩ gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ njikaraga njetereire anything, na ndigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Urathi ũrĩa ingĩkũhe mwega nĩ wa wĩrire wagani waku we.
ubere na uge Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa maingĩrĩte hiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa tũciaranĩirwo nao. Kimira tũhoere ciana citũ okorwo nĩ mũkũririkana, tondũ ngurubu nĩ ciabangwo, wĩra nĩ wabangwo. Ciana citũ irikurutwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme o ũrĩa kwahotekeka, nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka. No ũkorirwo ndũiguire, ũkorwo nĩ thimũ wathogaga, no arĩa moigire nĩ mekuga nĩ maiguire. Ũguo ngĩmwĩra nĩ ũkumĩra, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Thakame yothe ĩtĩri-inĩ ĩitĩtwo nĩ tondũ wa waganu nĩ ĩrakaĩra mwene ũhoti, nĩ ĩrakaĩra mwene hinya. Mwathani arogocwo. Thakame ĩno nĩ ĩrakaya kũrĩ atumia matarakoma ũtukũ nĩ gũkuithia ciana ciao, nĩ gũkuithia anake ao, nĩ gũkuithia airĩtu ao. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu, andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta no mahithanio nĩ mbeca ciao, no Ngai nĩ agĩirie ũtonga wanyu kĩene. Ona niĩ ũtonga wanyu nĩ ndĩwagĩire kĩene ta mũndũ wa Ngai. Mbeca ciaku na ngumo yaku itirĩ kũndũ igũkũroria. Rĩu ti thirikari ĩrandiru nawe, ona ti kĩrĩndĩ kĩrandiru nawe, nĩ igũrũ rĩrĩa ũtangĩhota kũhaka, nĩ igũrũ rĩrĩa ũtangĩhota kũhaka. Thiũrũrũka ũtukũ na mũthenya mũgĩethaga mawakiri arĩa athomu. Thiũrũrũkai ũtukũ na mũthenya mũgĩcokanagĩrĩria mbeca cianyu nĩgetha kiugo kĩhinge. Icio indo ciothe mũretĩĩa nacio itirĩ handũ irokĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, itirĩ handũ irokĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu igũrũ rĩrute wĩra ũrĩa rĩathĩtwo rĩrute. Nĩ ndamwĩrire ithingithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria na ikwambĩrĩria na hinya mũingĩ mũno, na igũthiĩ na matĩna. Ngĩmwĩra igũthiĩ na matũra, igũthiĩ na matĩna. Ciugo icio ngwĩciria no twarĩirie haha. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ ndundu akũhithĩte, Ngai ndarĩ ndundu atũhithĩte. Niĩ ndirĩ ndanayo ndũmĩrĩri ya mũthamaki ona ũmwe, ona ndirĩ ndatũmwo kũrĩ mũtongoria ona ũmwe, no Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Na Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai aheaga ũguũrio wa ngoro yaku, ngakwĩra ũtige kũinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, ndoĩ mũthamaki, ndoĩ gĩtonga kana mũthĩni. Andũ magakũrĩ kanitha, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa kũrega karega. Bwana asifiwe sana. Atĩ onacio magĩciĩka o ũguo. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga hihi mahota gũconokera mũriũ wakwa, mahota gũconokera mwana wa mũthũrirũmo wakwa. Rĩrĩa ũrarĩa na hũma na gĩciko, gĩciko mwena ũyũ nĩ thakame ya mwanake wa mũndũ, hũma mwena ũyũ nĩ mwanake wa mũndũ.
ndani haha nĩ thakame ya mũndũ, ihinda rĩa gũtahĩka thakame ĩyo nĩ ikinyu. Na tondũ nĩ mũguo yohagia andũ, nĩ ndũramakia, ndũngĩmakia. Wĩ mũndũ wĩna magũrũ merĩ na njuĩrĩ itatarĩkaga, waganu nĩ ũtiganwo naguo. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga nĩ magaconokera mũrũ wakwa. Mamũcuririe mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, mamwambire mũtharaba-inĩ, matiamũconokeire. Bwana asifiwe sana. Matiamũconokeire, mamwambire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga nĩ magaconokera mũrũ wakwa. Aya matirĩ thoni, matiaconokeire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. Matiaconokeire mũriũ wa Ngai. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo nĩ ya kũhithĩrĩra waganu. O kũu mũrĩ, Ngai no arona. Ĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩgũthiio, igũrũ no rĩrona. Ũira ũrĩa ũrahithanio, Ngai no arona. Ndũrahithanio, ũira ũrĩa ũrahithanio rĩ, ndũrahithanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrahithanio nĩ roho wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ũira nĩ ũkũhithanio, no he igũrũ rĩtahithĩkaga kũrĩa matu-inĩ. Tugaga na inyuĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Kwĩ Ngai wĩkaga atĩa ariũ na ithe witũ? Na onaga mũndũ wothe, na ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ecirĩtie nĩ megũconokera mũriũ, matiamũconokeire. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Matiaconokeire Ngai wa Isiraeli, matiaconokeire mũriũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matiamũconokeire. Na arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda. Twĩke atĩa? Anabii rĩ menjeirwo marima, magĩikio marima-inĩ ma maĩ a Jeremia. Arĩa angĩ makohagĩrĩrio ndungu, na Jeremia no wohagĩrĩrio ndungu, makĩgererio ruo-inĩ, makĩgererio mathĩna. No Ngai ũrĩa ũikaraga kuo rĩ, kũrĩa igũrũ rĩ, ndagire kũhotana tondũ nĩ Ngai. Ndagire kũhotana tondũ nĩ Ngai. Tareke tũigue ũrĩa mahĩtũkirie na makĩrĩkanĩra hamwe ta irimũ.
ndu rwakire rwimbo rwa irimu uria ni muriu kwanja uyu niwe wenda niwe ugatigirwo mugunda uyu tutikumuikia irima ria mai uyu tutikumuikia irima ria miruthi uyu tutikumuikia mwaki-ini ta Shadraka na Meshaki na Abednego uyu ni kuraga na guthengia matiraconoka andu makiuraga ciana cia andu no kuria matu-ini kwi Ngai uikaraga kuo Ngai ucio andu matetikitie kwi Ngai uikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Kwi Ngai uikaraga kuria matu-ini, kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai wikaga maundu manene. Makiuga atia no arimi acio mona muriu makirana atiri uyu niwe ukegairwo mugunda rekei tumurage tukegwatira igai riake. Bwana asifiwe sana. Rekei turage mundu uyu twigwatira igai riake. Ngai witu ni mwihokeku. Kirindi kiu gikihitukia atia gikihitukia uguo ati rekei tumurage rekei tumurage turore kana ni tukahota kwigwatira igai riake. Maundu maria mothe arimi acio mabangire gutiri undu maciriire mwene mugunda wega. Ngombo ciake magiciriturura, ingi ikihurwo na mahiga, ingi ikiuragwo, ona mwana wa mucioka akiingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona mwana wa mucioka akiuragwo. Rekei tumurage tukegwatira igai riake. Maandiko moigaga atia thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 39 magĩkĩmũnyita makĩmwagararia rũgiri rwa mũgũnda makĩmũraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Ngerekano ĩno nĩ nditũ meciria-inĩ maitũ, no nĩ ĩkũhũthio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ĩkorwo ĩgitũ ngoro-inĩ citũ, no nĩ tũgũtaũkwo. Mũgũnda-inĩ wa ũhonokio gũtirĩ mũndũ ũrakwenda wĩ thĩinĩ waguo, na nĩkĩo na Saitani ehĩtĩtie akoiga ahĩtithie ona arĩa mũrekwo ahoteka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũgũnda-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo wakumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ndũgecirie kwĩ mũndũ ũrakenio nĩguo. Kenerera Ngai waku wĩ wiki. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ arona ta ndamwĩra ũrĩ na nĩ ihinda rĩa kũrutagĩra ngoro yaku ũira wĩ wiki, tondũ wahota gũtigana na mũndũ ira ũkore nĩ aragarũrũkire, ũgĩthiĩ kũmũrutĩra wĩra ũyũ nĩ ũrĩa mwambĩrĩirie ũkore nĩ ndaimono ũrarutĩra wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũriũ wa mwene mũgũnda, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa agararĩirio mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ kwagarario nĩ kuga atĩ akĩeherio thĩinĩ wa mũgũnda wa ithe agĩtwarwo mwena wa mbĩrĩra, no na mbĩrĩra-inĩ ndaikarire, nĩ oimire kuo ena ũhotani mũnene. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Arĩa mena hinya wa kũhithania ihoto cia andũ nĩ mahithanie, mũtigũthaithwo nĩ mũndũ. Arĩa mena hinya wa kũrũgama na kĩhoto wega nĩ marũgame na kĩhoto.
na gutiri mundu uretigirwo ndugecirie ati kwi mundu uragwitigira hasa ndurainamirwo ni mundu na nduri mundu urakugoca na aria mena kihoto na hinya wa kurugama na kiugo kia Ngai marugame na kio ria gitarie ni tondu wa utorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati makimunyita makimwagarariria rugiri rwa mugunda makimuraga. Ngai witu aromuririkana ari na rithe witu kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo mũtikae kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ thĩ, mũtikae gũtahwo nĩ maũndũ marĩa mũrona kana maũndũ marĩa mũraigua, mũtikae gũtindanĩrĩra na ndeto cia mũhuhuto. Inyuĩ arĩa mũtheretio na mũkamũrwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, mũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, mũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, na niĩ Ngai ũndeithie ndigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri maandiko maroria atiriri riu ri kamũra-inĩ ka 40 rĩrĩa mwathani wa mũgũnda agacoka rĩ agagĩka arĩmi acio atĩa? Kũu nja rĩ nĩkĩ gĩgakorwo kuo o thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma Mathayo, Mariko, Luka? Githĩ na kũu nja tikuo gũgagĩkorwo na kũhagarania kwa magego? Githĩ na kũu nja tikuo magui magakorwo na maraya na hoi mĩhianano? Ona arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ithe matigakorwo na kũu ihiko na kũu nja mataranĩirio na ngui. Ta njĩra atĩrĩrĩ, arĩa marĩithagia ngui, ũkĩona kĩgui gĩaku nĩ kĩahingũrĩrio gĩkũrie na ndaiguaga ũgĩtwo dada nĩ aruti a wĩra rĩ, ndaigua ũgĩtwo mamu kana kababa rĩ, kona we ũrarĩ wa mwena ũyũ, na tondũ waheagĩra irio nja rĩ, ũguo nawe ndwarĩ wa muoyo-inĩ, ndwarĩ wa thĩinĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Aya arĩmi rĩ, mwene mũgũnda oka rĩ, akora maũndũ marĩa mekĩte nĩ atĩa gũgwĩkwo? Githĩ ti mbugĩrĩrio nene? Githĩ ti ruo rũnene? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra meciria maku nginya na mahoya. Nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra ngoro yaku na mahoya. Na nĩ ihinda rĩa kũgĩa na mwĩhoko wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ ndĩroragĩra tondũ kĩrĩ o mũceri nĩ njeraga ngerorera iria, ũgakora harĩ iria gatagatĩ nĩ harĩ na gacigĩrĩra getagwo na gĩthũngũ Island, okorwo ndirakĩhĩtia, Island. Na andũ aingĩ arĩa mendete gũthiĩ na boat nĩ matigagĩrĩra nĩ makinya Island-inĩ ĩyo. Wathiĩ harĩ Naivasha kwĩna Island, wathiĩ Mombasa nĩ ũkoraga kwĩna Island, wathiĩ Naikuru kwĩna Island, na ũkoraga andũ nĩ marenda mũno mũno hau kũhũrĩrwo kabica hau. Ta wĩcirie gacigĩrĩra kau kombirwo nĩ arĩa makuhĩrĩirie iria rĩu,
kombirwo nĩ acio mathiana tũtarũ nĩguo wĩciragia. Ithuĩ rĩ tũgũkorwo twĩ gacigĩrĩra-inĩ, tũgũkorwo twĩ island-inĩ, makũmbĩ mariũkaga makuma mwena wa ithũĩro magatũtiga o hau, mwena wa kĩanda magatũtiga o hau, mwena wa rũgongo magatũtiga o hau. Nĩ ũrĩ waigua island ĩmomokete? Te island tiga teno twarũagĩra hĩndĩ ya Kĩbakĩ ya Migingo rĩ na gũkũ Uganda rĩ, nĩ ũrĩ waigua ĩmomokete kana ĩgathira? Ĩtũraga o ũguo, na ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ maĩ maingĩ mũno. Ũguo nĩguo andũ arĩa moimbũrĩte Mwathani na arĩa moigĩte Jesũ nĩ Mwathani me island-inĩ megũtigĩrĩrwo ũguo macigĩrĩra hau. Nĩ njũĩ ndaimono iroria atĩrĩrĩ, matigo magĩka atĩa? Nĩ thĩna waku, shida kwako. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Mwathani wa mũgũnda agacoka rĩ, agagĩka arĩmi acio atĩa? Nao andũ makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũnina akamanina ũru andũ acio oru, na akomborithie arĩmi angĩ mũgũnda ũcio, arĩa marĩmũneaga maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Arĩa marĩmũneaga maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai wĩtĩkio, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai maũndũ marĩa mega, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai ũtungata wake. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Maandĩko makaria makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo o ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo, na nĩ oigire mbura ndĩkoire na mbura ndĩoirire ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 6. O kanua kau agĩcoka agĩtumũra akiuga mbura yure na mbura ĩkiura. Wĩ mũciare wĩ mũnabii nĩwe ũteyũĩ, wĩ mũciare wĩ mũrĩithi nĩwe ũteyũĩ. Amba rĩu wĩtĩkĩrie mwĩrĩ waku na wambe wĩtĩkĩrie ngoro yaku, tiga kũgarũrwo meciria nĩ arata. Andũ aingĩ nĩ haha nĩ magarũragwo meciria, makerwo ĩhĩ rĩu ũmũthĩ mĩeri 3 tũraikarire gwa gĩthirĩ, reke tũgerie kwa Lecho na kwa mĩeri 2. Mĩeri 2 tũraikarire gwa gĩthirĩ, reke tũgerie ningĩ nakuo kwa Kariandusi, reke tũgerie kũrĩa kũngĩ nakuo kwa. Ikara wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we na ndũkagarũrwo meciria nĩ mũndũ. Gũkũ tũgũikara mĩeri 2 tuone kana nĩ tũkũgetha mboco cia maitĩka na waru, tuona ta gũtaroka wega rĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ. Jesũ egũkĩra ha mũgĩthiĩ kũgũra maguta. Bwana asifiwe sana. Ciarĩra Ngai mbeũ njega ya wĩtĩkio, na tiga gũka ũngerie ũrĩa hana, tiga gũthiĩ harĩa ũgerie mũndũ ũcio ũrĩa hana, tiga gũtuĩka ndaimono wĩra-inĩ wa mwene ũhoti. We tiwe ũtuĩtwo mũndũ wa gũthima. Andũ a macokiririe mũndũ ũyũ anja njega mũno atĩ ũkarĩ andũ acio rua marutũrũre. Andũ nĩo metuagĩra cira, andũ acio rua amarutũrũre na acoke athiĩ thĩ akomboria angĩ nakũu, arehe andũ ega arĩa marĩmũrehagĩra maciaro hĩndĩ yamo yakinya, arĩa marĩaragia ciugo njega, arĩa marĩheaga andũ gĩtĩo,
aria marirutagira mwene wira muthaka. Bwana asifiwe sana. Witikio waku ni urabatarania uwonanie. Toguo Elija onanirie witikio wake. Toguo Elija arugamire na Kirahab inuka riu. Ni tondu ni ndaruthiriria ri maitho makwa ma kiroho ni marona muhuyuko wa mbura nene rucio ithata riri. Matu makwa ni maraigua muhuyuko. No mundu gwitwa Ahabu ndari kindu aiguaga. No ni iguagirwo ni Elija. Ngai arotuma gwitikirie maundu manene muno. No age maitho maku kuona muhuyuko. No age matu maku kwaga kuigua muhuyuko. Tondu matu maku ni magiitwo ni mundu. He mundu urenda umuthikiririe. Maitho maku ni monithitio ndu na makona. No uririkane Ahab ni atiire itua ria mundu gwitwo Elija. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na Ngai atuhotanire ugie na witikio ati andu ari oru marutururwo mugunda mwene mugunda ethi akombori angi netha akombori angi a make sure andu ani mari mutwaragira maciaro hindi ya ya kinya. Ndukae kugarurwo meciria ni thi. Ndukae kugarurwo meciria ni kirindi. Ndukae gutua matua mari andu maratua. Na ndimwiraga hindi mahinda maingi he muthamaki umwe wahoyaga kura bururi wa Kenya akiaga kurekereria Ngai akiuga let the people decide. The people of Kenya will decide. Andu mandicaidirie tondu ni eheria Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthikiririe na tuigue kuma kuri ithe witu uria we utacenjagia na utagarurukaga. Ngai wikarire giti gia tha, Ngai wikarire giti gia uthingu. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri ati nao andu makimucokeria atiri ni kunina akamanina thiini wa Mathayo 21 verse 41 ni kiugo kiria tuheirwo ni Benedict. Nao andu makimucokeria atiri ni kunina akamanina oru. Andu acio oru na akomborithie arimi angi mugunda ucio aria mari muneaga maciaro. Aria mari muneaga maciaro hindi ya moyeka atia ya kinya. Riu ni ihinda ria guciarira Ngai. Ni ihinda ria guciarira uria uri hinya. Hallelujah. Teke tuigue thiini wa kamureni ka 42. Nake Jesu akimoria atiri kai mutari mwathoma maandiko-ini ihiga riria riaregirwo ni aki nirio rituikite orire inene ria koine. Undu ucio woimire kwi mwathani na ni tugegagia tukiwona. Uyu ni uritani wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria andu aingi marathirikia ihinda riri. Ndĩronire he Jesu ũngĩ mũraihu mũirũ na haha rũgongo wĩna nderu njirũ ci itaracanũrwo. Na haha ucio na ndangĩringithanio na Jesu Justo kana. Bwana asifiwe sana.
na agakirwo ni andu tondu riu turorete mweri wena ri wakorwo wi Jesu reke tukwambe mweri wena agathie borithi maundu maria mari kuo matikagie matu maku magirie uigue kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mari kuo waigua muhuyuko wa Roho Mutheru, igua ndumiriri ya Roho Mutheru, tigana na matuhuhu. Tigana na matuhuhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikareke kiugo kĩa mũini wa rwĩmbo kĩhinge, tondũ nĩho tũrorete. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathirĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyariirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Reke ngũcokerere rĩngĩ, tondũ nĩyo raini ĩrĩa tũrorete gũthoma. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyariirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tathikĩrĩria raini ya 43. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 21 verse 43. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ugai amen. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Nĩ wĩharĩirie gũciara maciaro ma ũthamaki wa Ngai? Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie, na ndikũnyũrũria Ngai wako, na ndikugũkwo ũrĩa njĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani. We nĩ wĩharĩirie watua gũtuĩka mũthuri, tuĩka mũthuriki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩharĩirie kũrũĩrĩra ũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ na maciaro ũkũ-produce maringaine na ũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ na maciaro ma ũthamaki ũgũciarĩra Ngai. Nĩ kũrĩ na maciaro ũgũciara maringaine na ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Nĩgetha ũthamaki ũyũ ndũkarutwo kũrĩ niĩ, ũnengeranwo kũrĩ Akalidei. Tarekei ndĩmwĩre, ũhonokio nĩ ũkũrutwo kũrĩ ithuĩ Akristiano, ũtwarwo kũrĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai.
tondu ithui ni tutokoyanitie wira-ini wa Ngai, ni tutukanitie. Uguo ri uhonokio wi kuri ithui, uthamaki wa Ngai wi moko-ini maitu, no tutireka kuringana na uthamaki wa Ngai, tutireka kuringana na kiugo kia Ngai. Tutireka kuringana na uria uthamaki utari. Maciaro maria turaciara ri, kiuria ni giki, kai thabibu igituagwo cigwa-ini? Thabibu ndungiciruta ria-ini ritagwo maramata ng'ondu, manyitaga nguo guo makanyita uguo, kuu ndungiruta thabibu. No ithuĩ tuhanĩte ria rĩu rĩa maramata ng'ondu, nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Uthamaki menyerera ndukarutwo thĩinĩ waku, menyerera ndukae kũrutwo thĩinĩ wako. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na rũrĩrĩ rũrĩa rũkwĩhokerwo nĩ rũgũciara maciaro maringaine na ũthamaki ũcio. Nĩkĩ gĩkĩ wendeirio, nĩ meciria marĩkũ wendeirio nĩ ndaimono igatũma wĩrirĩrie gwĩka ta ndaimono? Githĩ ti gũkĩrutwo warutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku? Rĩrĩa wĩ mũtumia ũraingĩra ũmaraya-inĩ rĩ, rĩrĩa wĩ mwanake ũraingĩra ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme rĩ, githĩ ti kũrutwo warutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku? Uretĩkĩra kũrutwo nĩkĩ ũthamaki-inĩ? Wĩ mũthuri tiga gwĩtĩkĩra kũrutwo ũthamaki-inĩ, ũingĩrie ũthamaki-inĩ wa ciama cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩ mũtumia tiga gwĩtĩkĩra kũrutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũthamaki-inĩ ũcio nĩ ũrabatara ũciarĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũcio rĩ, ũraũciarĩra kĩ? Tarekei tume nduma-inĩ akorwo tũrĩ ciana cia ũthamaki. Tarekei tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ igũrũ rĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei tũtikarutũrũrwo thĩinĩ wa mũgũnda nĩ tondũ nĩ twanyarara anabii, nĩ tondũ nĩ twanyarara ngombo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tondũ no twanyarara mũriũ wa mwene mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Uthamaki-inĩ ũyũ rĩ, nĩ thogora ũrĩkũ ũrehete? He hĩndĩ ĩmwe ndathekĩrio nĩ the late former president na hurũke ũhoro na maroho make mahurũke ũhoro, Emilio Mwai Kibaki, ati wewe unataka serikali ikusaidie na nini? Wewe umesaidia serikali na nini? Ndivyo usaidiwe na serikali. Hakuna. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ũrĩ na ũteithio wa kũigana thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ, naguo ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkũrũĩrĩra na nĩ ũgũkũhonokia, na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana.
ndukareke uthamaki uyu rutwo kuriwe urugirire biu no urangire biu rangira uthamaki uyu biu ngoro-ini yaku meciria-ini maku mwiri-ini waku rĩrĩa ũraneana mwĩrĩ waku waganu menya nĩ ũthamaki ũrendia menya nĩ ũthamaki ũraneana tiga kũneana ũthamaki waku ngoro ĩyo yaku nĩkuo indo njega cia bata cikaraga tondũ nĩho Jesu Kristo mũrũ wa Ngai witũ aiganagĩra tiga kũmĩneana ũthamaki-inĩ ũngĩ nĩ njigua nyendete ng'ania na indo ng'ania wendete nĩ mũhoi wa ndaimono atĩ na nyĩmbo iria ũinaga meciria-inĩ maku nĩ nyĩmbo cia kũgocithia ndaimono ngoro yaku nĩ tige kũ accommodate maũndũ ma ũmũndũ nĩ accommodate kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ĩrĩithio nĩ ũthamaki ũrĩa ĩ thĩinĩ waguo ũthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondũ we nĩwe rũrĩrĩ rũrĩa ũthurĩtwo ihinda-inĩ rũrĩrĩ rũbatiĩ gũciarĩra ũthamaki ũyũ maciaro mega. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ njiarĩre ũthamaki ũyũ ũhoro ũrĩa mwega na maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũyũ ndũkareke ũgũtahĩke tondũ gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera mĩgarũ na arĩa matithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ihinda nĩ ithiru ariũ na arĩa ithe witũ tondũ ona andũ a gũtũnina ũthamaki-inĩ ũyũ me incubator-inĩ tondũ andũ arĩa mekũhũra andũ a Ngai na mahiga aingĩ ao matigũkorwo marĩ ciana iria mũciarĩte na mũrĩ na thakame megũkorwo marĩ ciana iria iciarithĩtio na thitima. Bwana asifiwe sana. Nacio marakũra ta mũbebe tondũ wa thitima na ithuĩ na ngũkũ cia kienyeji cia GMO rĩ ikũraga icio cia icio tani ũkageria gwĩka experiment ya rĩrĩ ya mahĩndĩ ma ngũkũ ya kienyeji tiga ici ciĩkĩrĩa na ici ingĩ kamũthũrimo ka ngũkũ ĩyo ya gũkũra hũyaiyũ iria twendete cia mũthiũrũrũko na kamũthũrimo ka ngũkũ ya kienyeji ũngĩkaria ka ya kienyeji nĩ gũkũraga magego no akangĩ ũkarĩaga wega ta mũbebe. Ciana cia mũico cia gũthakia thĩ biũ na ciana itarĩ na tha nĩ ikwambĩrĩria kũrutwo incubator-inĩ. Anake airĩtu matarĩ ũndũ matangĩka no cio nĩ ũrathi ndiĩ andũ metereire atĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ũguo we nĩwe thurĩtwo wĩ ũthamaki tondũ ciarĩtwo na thitima ndũtũrĩkĩtio na thitima. We na ndũrĩ wa mĩbira ũciarĩtwo ũrĩa Ngai endaga. Ũguo we nĩwe ũramenya ũthamaki nĩ kĩĩ arĩa maroka matiramenya ũthamaki nĩ kĩĩ. Nĩtũraragia na my bishop Lecho ngĩmũtarĩria harĩa thĩ ĩkinyĩte na ngĩmwĩra ũrathi wothe rĩu nĩ practice ũreka. Ũrathi o wothe wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ practice ũreka. Ndĩroigire nĩ ta practice ũreka tondũ nĩ mũkinyu. Bwana asifiwe sana.
ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki ũyũ wa gũciarithanio kana wa gũciarwo na thitima kana ũthamaki ũyũ wa mandagĩtarĩ wa ciana cia mĩbira. Icio nĩ cionekaga kwanja ũgĩciara tũmahatha ka mũbira na uga nĩ tũmahatha ndĩraheirwo no kamwe rĩ kahana mũtheca itu na kangĩ gakoragwo gakuhĩ no nĩ tũmahatha to ti twa Ngai. Mahatha ma Ngai makoragwo mahanaine. Waka kama nĩ karakũrora ũguo na karakorwo nĩ tuonete. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũrageria gũcindanwo nake nĩ thĩ. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, gũkũ thĩ kũiyũire nduma. Kwanja we wĩna muoyo gũkorwo ũkĩrũa na Ngai, wendetie thamaki ũkũndũ kũraihu mũno. Tarĩu nyonaga andũ arĩa mahandaga irio itarĩ kĩrĩa kana ngũkũ ta icio, wonaga handĩkagwo na capital letter kuku ya kienyeji, mayai ya kienyeji. Tene gũtiandĩkagwo. Kũrĩ hĩndĩ na ithuĩ kũrĩa andĩkagwo ũgĩũka kũgũra no tuge twathiĩ kũgũra na kũrĩa kwa Gertrude Priscilla tũkamũria atĩrĩrĩ, mwanake ũcio waku nĩ original? Mũirĩtu ũcio waku nĩ original kana wa gũciarithanio na thitima? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ngathiĩ nyitĩte John wakwa ũguo atĩ twathiĩ kũrĩa kwa Grace Roman, ngamũria kairĩtu kau gaku nĩ original kana nĩ gagũciarithanio na thitima? Nĩ ga thitima. Hallelujah. Tuikarĩte thĩ tũkoiga na ũrĩa kamũndũ kau gekũinainaga nĩ gekuonekaga nĩ ga thitima. Ũrĩa kamũndũ kau gekũnorete mwena ũmwe gũtũ kau nĩ ga thitima. Kau nĩ ga thitima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu agoka atĩ nĩwe ũrahikio nĩ mwanake, agoka araihĩte magũrũ ma mbere. Ikandũ maikarire atĩa? Ũyũ waraiha kũgũrũ kwa mbere rĩ, gũkũ ũngĩ gwakuhĩa nĩ wa thitima. Nĩho thĩ ikinyĩte, ariũ na aarĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ona thiaga nginya na mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene ũkoria kuna kuku ya kienyeji, hakuna. Ni tondũ ũndũ ũcio ũrathiĩ ũthirĩte. Andũ rĩu nao tio makĩingĩra hau rĩu. Ariũ na aarĩ witũ mũtiũkĩre, arĩa metoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, thimũ ya China rĩ, na ya England rĩ, na ya USA rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone tarĩu nduka-inĩ iria mũthiaga kũgũra indo ũkora ciandĩkĩtwo XUK, XUSA. Angĩkorwo nĩ kũramenyeka thimũ original rĩ na thimũ itarĩ original rĩ na ciothe ithondekeirwo China rĩ, mũramenya Jesũ hakuhĩ kũgĩra kanitha, gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte. Rĩu nĩ andũ ũyũ yanake metagwo atĩ na Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Airĩtu metagwo atĩ na Gĩthũngũ. Rĩu no ona ũkĩadvertise mũirĩtu waku tondũ acio mekũhikithanio na hinya nĩgetha kiugo kĩhinge ũhoro wa mũtĩ wa mũgũnda ũkĩgeria kũringithanio na mũtĩ ũrĩa ũtarĩ guo. Ona marĩthia mandĩkĩtwo na haha thutha, woman for sale, men's for sale. Mũndũ ũrenda kũgũra mũthuri tondũ rĩu ũcio nĩ wa thitima na rĩu no mũringĩrĩirio mũno. Ũrendia atĩa waku? Ta njĩra atĩrĩrĩ, atũrĩkĩirio factory ĩrĩkũ?
we macini ciaku ciarĩ fake, yakwa nĩ mũndũ original. Mwanake wakwa kotonaga nginya matũ nĩ maiganaine, gũtirĩ gũtungu kũrĩa kũngĩ, tũrĩ ũgwati-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mũirĩtu wakwa kotona magego nĩ maiganaine, matihana mask yakũrũ, atĩ mamwe na igũrũ na marĩa mangĩ thĩ. Wakwa macini ĩrĩa yamũtũrĩkirie rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwana waku ũrandĩka kana kaguka gaku kana gacũcũ gaku, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩ rorete hau, ũkĩrai twĩthare. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nduonaga na thitima, ũkĩgũra indo cia thitima, ona ndawa njiguaga nĩ kũrĩ generic na original. Dawa nĩ cia gũthondeka mĩĩrĩ, unataka generic kama original ĩgĩragwo na hau. Generic nĩcio cigagwo ga display, ndikĩũĩ generic nĩ kuga atĩ nĩ ndirĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ njũĩ, na ndigenda kũmenya thaa ici. Mwanake wa kwendio wa gũtũrĩkio na thitima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, mũirĩtu wa kwendio, na no menya tondũ ndarĩ na soul, ndarĩ na ngoro ya Ngai, na ndarĩ na roho mũtheru, na ndangĩ nacio menye matingĩgĩa na roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He ũmwe wagĩire twana twa mĩbira, na ngĩthiĩ gũtua na mata. Ngĩmwĩra tondũ tũrĩte ũhonokio-inĩ mĩaka mĩingĩ, ũguo nĩguo ũronire wĩke. Kamwe gakĩerũha, agĩire tũmahatha, kamwe nĩ kamũthũngũ, karĩa kangĩ nĩ kamũndũ kairũ ciririri gũkĩra kĩrĩa gĩkĩ, na twanyu no mũno nĩ tũmahatha, kamwe nĩ kairũ ta gaka. Ndĩrakũhe ũira wĩho. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ atũteithie tũtikoime ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũthiaga kuga ndenda thimũ original, ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno anga nĩ Oppo original, exactly ta ĩno nĩ 7,000. Ĩno ĩngĩ thimũ no tũcitire generic kata ndawa nĩ 4,000. Hau nĩho tũroretie mũndũ. Kirindi nĩ kĩnyotu. Ariũ na arĩ ithe witũ, twĩ ihinda-inĩ rĩa tekinoronjĩ nditũ mũno, na no ũrona mũndũ ũrathaka na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, nawe tiga gũthaka na Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũikaraga kuo, na kwĩ Ngai ũrerorera maprofesa ũguo makĩina ũgĩ wao, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru akamathekerera mũno, tondũ marona marĩ ũgĩ mũno. Ndamwĩrire na ndiũĩ kana no mũririkane, ng'endo nĩ ikũhũthio, ona visa nĩ ikũrekererio mabũrũri, ona mabũrũri mothe nĩ mekũhingũka, andũ mecirie nĩ bũrũri ũgĩkũra, no ti bũrũri ũgĩkũra, nĩ thĩ ĩgĩthira. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona he hĩndĩ njĩrĩgĩte gwetha gacuma ka ngari, ngĩrwo nĩ harĩ ga Taiwan. Taiwan ndiamenyire nĩ ndũ, ngĩrwo Taiwan rĩ, itawa rĩrĩ rĩa Taiwan rĩ nĩ 400, rĩu rĩngĩ rĩ nĩ 800. No itawa mahanaine biũ,
Ũguo nĩguo andũ megũkorwo. Ngwĩciria kũrĩkoragwo na rĩrĩ, andũ arĩa matũrĩkĩirio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kwa Bishop Gĩthiri maikare mwena ũyũ macindane na andũ a kaunti ya Kitui ya kũrĩa kũgĩtũrĩra nĩ arĩ kwa thaka, nĩ arĩ kũmatũrĩkĩtio wega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩũragio kĩganda gĩaku gĩakĩtwo nĩ injinia ũrĩkũ? Haleluya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki rekei ndũkarutwo moko-inĩ maitũ. Rekei tũtikerute ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Rekei tũtikerute kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtikoime ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 44? Ndĩrona Taiwan nderwo nĩ bũrũri nĩ Mwangi Doris, na nĩ wega, no nĩ ũkoraga andũ arĩa me ngari nĩ meragwo rĩrĩ itawa nĩ rĩa ndiũĩ Taiwan kana nĩ kũgĩthondekwo matawa fake, ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ti bũrũri ũgĩkũra nĩ thĩ ĩgĩthira. Niĩ nĩ ndĩragarũrire tũrĩga ti bũrũri ũgĩkũra, nĩ thĩ ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Gũkena na kũrathimu, na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, nĩ arĩa marĩ na ũhoro wa ũnabii thĩinĩ wao, nĩ arĩa marĩ na ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio thĩinĩ wao. Nĩ marataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa Danieli oigire thĩinĩ wa Danieli 4 atĩ naguo ũmenyo nĩ ũkongerereka, naguo ũmenyo wongerereke mũno. Na waigua Biblia ĩkiuga ũmenyo wongerereke ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ta ũcio nginya wa gũciara ciana cia thitima. Na kwambĩrĩirio ũguo tarĩ kaũndũ kanini, ciana cia artificial insemination, AI, cigũka rĩu cia gũikio incubator-inĩ nacio igatũrĩka ta matumbĩ ma ngũkũ. Saitani e wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na ithuĩ rekei tũkorwo tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Nĩ tũiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ thĩ na nĩ kũrĩ matu-inĩ, nĩ kũrĩ iherero na nĩ kũrĩ ikenero. Nĩwe ũgũthura, nĩwe ũgũthura. Nĩ mainainia maigana atĩa thĩ ĩno ĩinainĩtio, andũ makona nĩ ũndũ ũcio nĩguo umakagia magacoka makariganĩrwo. Njĩrĩgĩte kwĩra andũ hĩndĩ ya corona Bible ciathirire ta mũtu hĩndĩ ya ng'aragu. Bible nginya itonga ciagũraga Bible 3, ya Gĩkũyũ, ya Gĩthũngũ, ya Gĩkũyũ, ndakage kũnyita. Na ciathiaga ĩmwe kaigĩrwo dashboard-inĩ ya ngari, ĩrĩa ĩngĩ haha ikarĩte, ĩrĩa ĩngĩ thutha. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yako. Andũ makĩhonoka, ndimenya kũrĩa ciacokire ikĩigwo. Bwana asifiwe sana. Icoka ikĩigwo mĩciĩ, korona yathira, yahana ta yathira. Ingĩ rĩu na citagĩrĩrio macũrũ hau.
ingĩ nacio ithakaga na ciana hau, itonga ciagũrĩte Biblia ithatũ, magũra mũndũ ithatũ. Nĩ tũrĩa gwakoragwo na ngathĩti ya Nation, ĩno itũraga ngathĩti ya Standard na Nation na Taiba. Ya Standard yakoragwo imwena wa biacara, Nation nĩ ya ũguo. Biblia ciagũragwo ya Gĩkũyũ, wakorwo wĩ Mũgĩkũyũ, ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Ya Gĩkũyũ kamĩigĩra dashboard-inĩ mwena waku, ya Gĩthũngũ kamĩigĩrĩra haha. Wakoraga nginya andũ matoĩ gũthoma Biblia nĩ maguũria kamũhari. Ũhoro ũcio ũgĩũka Ngai ũcio rĩ, nĩwe warĩ kuo hĩndĩ ya Musa, nowe warekagĩrĩria mũthiro hĩndĩ ya Musa. Ngai ũcio nowe watũmaga maĩ matuĩke thakame. Ngai ũcio nowe watũmaga rũkũngũ rũingĩhe na rũtuĩke thuya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio nowe watũmaga maĩ matuĩke thakame. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai ũcio ndacenjetie. We nĩwe ũcenjetie, no Ngai ndagarũrũkaga. Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Kamũra-inĩ ka 44 gakoiga atĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo rĩkamũharagania ta rũkũngũ. Ugai amen. Ihiga rĩu rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, na ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo rĩkamũharagania ta rũkũngũ. Ihiga rĩu nĩrĩkũgwĩra andũ arĩa aganu, na kũrĩ andũ megwethwo mage, kũrĩ andũ megũthario nginya meciria-inĩ maitũ, mariganĩre na mariganĩre biũ. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ka 45. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai maiguire ngerekano ciake, makĩmenya atĩ nĩ ũhoro wao aragia. Aya nao rĩ, metagwo nyarũmena. Nyarũmena nĩ andũ arũmena. Na rĩrĩa macaragia ũrĩa mangĩmũnyita, magĩtigĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ andũ akĩo moigaga atĩ nĩ mũnabii. Ndĩrona kĩndũ kĩũru, to kĩhunjia andũ mageciria nĩo ũratema. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo waganu-inĩ, akoragwo mehia-inĩ, na ũrakanania mehia, ũguo kuona nĩwe ũratema all through. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wakwa wanjĩrire nĩwe ndũraga ndemaga. Ndera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, na agakwandĩkĩra message, ũtindaga ũkĩndema, wĩraga Ngai akwehereria arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Rĩu nĩ maũndũ ta macio Afarisai moigire. Nĩ maũndũ maitũ araria ũyũ rĩ, nĩ maũndũ maitũ aragia. Ngerekano icio nĩ ithuĩ igũtemaga. Na nĩ mũgweto wagwetirwo nĩ Paulo akiuga andũ arĩa mangĩtĩire hinya, no ũndũ ũrĩa ndonire mũritũ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na ngĩra kanitha ngĩmera naniĩ nĩ ngũrũgama, njĩre Ngai niĩ ndigithũkania nao, tondũ ndirĩ na hinya ta Paulo, ndiĩhota gũtwarana nao rũgendo. Ngira andũ a Ngai nĩ ngũrũgama, thaithe Ngai, tondũ ndahota gũkorwo itarĩ na hinya ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ naguo. Ndahota gũkorwo itarĩ na ũũgĩ ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ naguo. Ndahota gũkorwo itakinyanĩrĩtie ithimi. No ihoya hũthũ ngũhoya, Ngai ndagũthaitha, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Makĩnjĩra nĩo ndĩratema amwe. Ũguo nĩguo Afarisai mekire na athĩnjĩri Ngai arĩa anene, makĩmenya atĩ nĩ ũhoro wao aragia. Na rĩrĩa macaragia ũrĩa mangĩmũnyita, magĩtigĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ andũ akĩo moigaga atĩ nĩ mũnabii.
andũ a kĩrĩndĩ nĩ metĩkagia, no andũ arĩa marĩ wabici na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ nĩ tondũ wa kũgacĩra kwa ũnene wao na kũiganĩra itĩ-inĩ ciao matietĩkagia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũthome kiugo kĩa Ngai ithuĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtũrute, tondũ mwene kĩo nĩ mũnene, kiugo nĩ kĩnene. Tũtikaingĩrie matũhũhũ wĩra-inĩ wa Ngai, tũtikaingĩrie maheni wĩra-inĩ wa Ngai, tũtigacenjie nĩ tondũ wa ũrĩa andũ mariuga, tũtigacenjie nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kana Afarisai tondũ no mekuga nĩ maratemwo. Ti ithuĩ mbere kwĩrwo nĩ mũratemana, aca nĩ tene kwambĩrĩirie ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria gũcaria mũheani ũhoro ũyũ na ngerekano, tondũ mamenyire we nĩ wa ũthamaki, na nĩ ũthamaki wake ararĩrĩria, nĩ ũthamaki wa Ithe ararĩrĩria, nĩ ũthamaki wao ararĩrĩria, makĩmenya ũyũ no nginya tũmũrute muoyo. No tũtingĩhota kũmũnyitũkĩria haha handũ-inĩ tondũ tũkũhũrwo na mahiga tũrore na hamwe. Kĩrĩndĩ kwĩ hĩndĩ kĩhiũkagĩrwo, makĩmenya kĩrĩndĩ nĩ gĩkũhiũkĩrwo, na kĩrĩndĩ kĩahiũkĩrwo gũtimenyekaga na kũrĩa mahiga maroima. Andũ arĩa makĩmenya ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai na Afarisai, tondũ nĩ twataũkwo mũndũ ũyũ nĩ ithuĩ aratema, tũtikwenda kwaria tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩramũ-support. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gwĩkirĩra o ũguo, tũmwethere ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro-inĩ wa ngerekano iria Jesu Kristo aheanire nĩ ikoragwo ciĩna cama mũno, nĩ ikoragwo ciĩna ũrutani wa thĩiniĩ mũno, ũgĩteithio nĩ Roho wa Ngai kwaria igũrũ rĩacio. Nĩ ngerekano ikoragwo na Roho Mũtheru tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngerekano ciĩ tha mũno, nĩ ngerekano ciĩ tha, ũkaigua ũhoro ũcio wĩna tha, ũhoro ũcio wĩna ruo, ũhoro ũcio wĩna kĩeha. Na rĩu kwambĩrĩria kũrigwo rĩu makĩũragire ngombo nĩkĩ, rĩu makĩnyitire mwene mũgũnda makĩmwagararĩria rũgiri nĩkĩ, makĩnyitire ndungata ici magĩciĩka ũru nĩkĩ. Iwe nawe ũgwĩka atĩa wĩra-inĩ ũyũ? Gitĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩiniĩ waguo, gitĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩiniĩ waguo, na niĩ ngitĩre ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩiniĩ waguo wa Ngai wa igũrũ. We rũĩrĩra kĩama gĩaku na niĩ ndũĩrĩre ũthamaki, niĩ ndũagĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ngũrũĩrĩra. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre, Ngai arokũririkana, Ngai arondirikana, Ngai arohotithia kwaria kiugo gĩkĩ na gĩkinyĩrĩre andũ aingĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Gĩai na thayũ na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Tuonane rũciũ. Jesu araukie umbĩte ũthiku taguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo
irio ni woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Theophilus TV, Murata wa Ngai.